Kwanza iraruguria wathi wacio o muthenya kuiga gacobri-ini ga gwitikirika riria ahoraniri amwe manyururite mihuhu ya gutuika ati ni meteaneirie mito ya kurugama. Julius Karaithi wa munene ni aratararia. Nairobi ni gatagati-ini ga kaunti iria cikagio ritho na njira ya mwanya thiini wa kaunti ciothe 47 kumana na wingi wa aikia a kura. Mucini uria wiganeirwo njata ya uteti-ini miahu iri Kenya Kwanza na Azimio One Kenya Alliance na gituro-ini kia gavana niho gicinga kihuhiriirio. Thutha wa ihinda iria ria kuhanda ngumo ya miahu ino mecirini ma muikari wa Nairobi, riu haria wira munene urugameire ni kuiguithaniria ahuraniria ameyumiritie mbere ya ithurano cia wamurani. Wira uria urarutwo na ubaciriru munene niguo kumenyerera kura itikaharagane. Kiama kia Azimio One Kenya Alliance igikuite ahũranĩri kĩri arĩa mena ũritũ wa mwanya uga-inĩ wa muikari wa Nairobi. Ĩndĩ itua rĩa gũtiganĩra mweke wa gĩturwa kĩa gavana nĩho ũrugarĩ ũkirĩire, o mũndũ akĩhũra gĩthũri na ũhoti wake wa gũtereba Nairobi. And I can assure you, under my administration, that will be a thing of the past. We shall change everything, we shall improve efficiency, we shall improve service delivery, and we shall make the people of Nairobi happy again. What we present to Nairobians is a team that has the energy and vigor of young people, as well as the experience and wisdom. Sisi tumesema leo hii lazima tutatengeneza Nairobi. Batuni ya Azimio One Kenya Alliance iretongoretio ni mwonjoria Richard Ngatia, Governor Anne Kananu, mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi na mwonjoria Agnes Kagure. Iri gibaru-ini gia gutua matua ma nũ gutigirwo tigiti uyu. Riri ciama cia Jubilee na ODM ithing'ĩrĩirie atĩ ireka mathabu mothe gutigirira atĩ ni kwagĩa na ũiguano uria ugatũma matikanũrwo nĩ igai rĩa kura cia Nairobi. Mũhũranĩri Richard Ngatia arugũrĩtie mĩto yake ya kũranĩra gĩturwa gĩkĩ, nake Tim Wanyonyi aratĩtĩrithia atĩ no nginyagia gakorwo ndebe-inĩ yure kana rĩare othe makĩonania kwaga kũgwa mĩto-inĩ ya gũkinyĩra gĩturwa gĩkĩ, na haha nĩho ndeto ĩrĩ. Our journey to City Hall is non-stop and we are not looking back. This journey started and the end is on the 9th of August. Tukipigania hii kiti ya ugavana katika party ya Jubilee tukiwa kwa Azimio, tunasema sisi lazima tulete madaraka katika Nairobi hii. Mwena ũngĩ naguo mwaho wa Kenya Kwanza uthukiire ũritũ waguo kũrĩ Senator Johnson Sakaja ta mũrirũkio wa gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa UDA, thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Bishop Margaret Wanjiru kũiguithia atĩ mĩto yake ya kũrũĩra gĩturwa kĩa gavana Nairobi na kwerekeria ũritũ wake mwena wa Sakaja we akĩrũĩra gĩturwa gĩa Senator Nairobi. There must be give and take in certain positions, and that is exactly what has happened here. From now on, we are one team. We thank you for the step you've taken, and you're our mother. Riu Sakaja rehariria kwanyuka ihenya ria kamute okeirwo kurehe hotani kiama-ini riri Azimio One Kenya Alliance irigiirwo guka na mururu munene uria ukagarura mikire na mionere ya maundu teti-ini wa Nairobi wona yaiguithania ahũranĩri na gũtũma mwao ihenya-ini riri. Nairobi tunataka uongozi, tunataka gavana. Basi huyo gavana anaitwa nani? Batuni ya Azimio One Kenya Alliance itikitio niyo itikirikite makiria matũra-inĩ ma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩrĩ Kenya Kwanza ikuĩte ugio ta ũcio wa gwetererwo arĩ maumĩrĩra ma mũthia marĩa magatuithanio nĩ kura ya mũthia gĩthurano kĩnene mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa munene. Egio Karaithi nĩ riboti ya gĩkĩhĩtahĩtano gĩa kaunti ya Nairobi. Tũtigane na ciĩgiĩ ũteti rĩu. Akristiano kũndũ gũtiganĩte nĩ makũngũĩire kiumia kĩa ngĩndũ na gĩkeno kuona mwaka mũhĩtũku matiahotire gũka hamwe nĩ ũndũ wa mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũhũrana na COVID-19. Mitha ya ũmũthĩ nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa Jesu aingĩrire Jerusalemu akuĩtwo nĩ njaũ ya ndigiri na gĩkũngũĩrwo nĩ kĩrĩndĩ na njĩra nene. Karo Kĩnyugo Mwaũra nĩ aratarĩria. Aya nĩ etĩkia kanitha gatore Kikamiri Immaculate Kirogoya makuĩte ngĩndũ taũni-inĩ ya Kirogoya.
nĩ makũngũĩire kiumia kĩa Ngĩndũ makĩririkana mũthenya ũrĩa Jesũ atonyire Jerusalem akuĩtwo nĩ ndigiri. Etikia maugĩte nĩ gĩkeno gũkũngũĩra mũthenya ũyũ amu mwaka mũhĩtũku matingĩahotire gũka hamwe nĩ ũndũ wa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Tutafanya vilevile na tukumbuke ya kwamba tukiimba tukihiũragia ngendo citũ turenda kwĩra Mwathani turenda kũhingũra ngoro citũ nigetha ũkĩo tũũro-inĩ witũ ũtũhonokie. Mwaka ũcio ũngĩ tũtiakũngũĩire twokirio tũkĩrathimĩrwo makĩnda na tũkĩingĩra kanitha, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria. Tũkĩmenyaga atĩ kũrarĩ na mũrimũ wa COVID na Ngai aratũgitĩra na tũrakorwo tũrobo. Tũkũthiũrũrũka aca nĩ kuonania ũthingu na ũrĩa Yesu acokire akĩamũkĩrwo nĩ wana Israeli na thĩinĩ wa Yerusalem nĩguo rĩu ambĩrĩrie gũkũngũĩra kana ũbunjia wake. Nakuo kanitha-inĩ gatoreki wa Mary Immaculate Nyahururu thutha wa kũrathima Ngĩndũ, mũthikabu Joseph Batia nĩ orĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria thayũ na kĩhoto nĩguo bũrũri ũikare wĩhandĩte. Kasbebwa na mwanapunda kuonyesha ya kwamba yeye ni mfalme wa amani, si mfalme wa vitu. Na kwa hivyo Yesu alikuja ili wale wote wanatarajia uzima kutoka kwa Mungu wawe nao. Etikia kuma kanitha itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nao nĩ makũngũĩire mũthenya ũyũ ta kanitha wa gatoreki wa St. Anne Mũthũre o ũndũ ũmwe na etikia kanitha-inĩ wa ACK parish ya Ngure. Ndigiri ĩyo yarĩ ya kawaida o toguo ndagweta ngĩhunjia, no rĩrĩa yakuire mũrũ wa Ngai ĩkĩheo gĩtĩo, na ithuĩ twenda kũheo gĩtĩo nĩ kaba ũkuo nĩ mũrũ wa Ngai gũkĩra ũkuo nĩ andũ kana ũkuo nĩ kĩndũ. Jerusalemu mahinda maike ma mũico atanathiĩ kwambo agũtũkuire mũtharaba-inĩ na thutha ariũke nĩ ũndũ wa gũtũhonokia. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩnyerekia gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩtheru kĩrĩa kĩrĩkagĩrĩria na ũkũngũĩri wa Easter, gũkua na kũriũka kwa Yesu. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwera. Egio Karo na riboti yote na mwĩhoko ũkũngũĩri waku nĩ ũtambarũkire na njĩra ĩrĩa ũgũtanyĩte. Rĩrĩ etikia a dini ya Gĩithĩramu marĩ ũkũngũĩri-inĩ wa mweri mũtheru wa Ramadhan nĩ morĩtio mahunjie thayũ na ũrũmwe mũno makĩria rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩa mweri wa kanana inyitĩte thing'a. Etikia a dini ya Gĩithĩramu mahũthagĩra mweri mũtheru wa Ramadhan kwĩhinga na gwĩcokera maũndũ-inĩ marĩa mahutanĩtie na wĩtĩkio wao o ũndũ ũmwe na gwĩka mawĩko ma kũmatia ũiguano wao na mũmombi. Martin Mũnene nĩ aratarĩria kuma Nyeri. Akiaria hĩndĩ ya kũhe arũmĩrĩri ya dini ya Gĩithĩramu irio hĩndĩ ĩno marakũngũĩra Ramadhan, Duncan Maina Mathenge ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge taũni-inĩ ya Nyeri augĩte hena bata wa andũ gũthiĩ na mbere na kũnjia thayũ mũno mahinda maya ma mweri mũtheru wa Ramadhan. Nĩ wega ũmũthĩ tũke tũnyitanĩre na jamii ĩno ya Gĩithĩramu tũmahe family 150 irio iria makũruga hwaĩ-inĩ rĩrĩa marĩ hingũrĩra kũrĩa thinacara-inĩ hwaĩ-inĩ. Okorwo nĩ ũiguano tũgĩe na ũiguano mũnene mũno na tũtikagĩe na njũkanĩrĩro ona hanini nĩgetha tũhote gũtwara bũrũri ũyũ na mbere. Mĩario ya Maina ĩnyitĩtwo mbaru nĩ arĩa mamũkĩrĩte ũteithio wake, gũkũ amwe ao makiuga nĩ makenereire ũteithio ũcio kuona mĩtũrĩre nĩ ĩritũhĩte matukũ maica ikuhĩ. Ũyũ nĩ mweri wa Ramadhani na nĩ twakena na nĩ twacokia ngatho nĩ Duncan Maina Mathenge gũka kũnyitana hamwe na Aithĩramu gwa kahinda gaka. Angĩ marĩ kũrĩa thĩ matarahota nginya kuona mũtu wa kũruga, matarona cukari, nginya irio yani cia kũrĩa. So we are very happy. Ũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtio kũhũthĩra hinya wa kura ciao gũtua matua makinyanĩru makũmaguna
kuona hinya munene wa Mukenya ni kura yake. Ndwaituri mabe marute kura yao mamirore na maitho meri mone hinya wayo magicoka gutua no makunengera. Handu-ini ha Inooro TV de county-ini ya Nyeri, Jetagwo Martin Munene. Thank you Martin Munene. Kuma Nyeri tugutware kaunti-ini ya Githumo kuria arimi a itura rio ikeneta Kanyakwan Korumba thini wa kaunti ya Githumo maratara hathara thutha wa kigunyo muthemba wa ngũnga kugumira irio ciao iri migunda-ini na gucithukangia. Maugite igunyo ici ciagumeire migunda yao thutha wa mbura kuringa kiumia kihituku na ona magaria ma gucihura dawa mationete maciaro. Riu marakaira thirikari nene na thirikari ya kaunti imateithiririe niguo mathii na mbere na urimi wao matekugio ni igunyo ici riri mbura iria maretereire yanjitie kura. Kama hindi inakufa inaingilia ingine. Ni hivyo hivyo sasa wamezaana wamekuwa tu kwa shamba nzima. Hii msidi tunajaribu na kila dawa haifanyi vizuri. Nilichukua mahindi kwa mkopo, nilichukua mbolea kwa mkopo. Hata maragwe nilikopesha. Sasa sijui nitalipa hiyo deni namna gani? Kwa sababu siwezi lipa deni na hizi toka kwa shamba. Knowing that agriculture is a devolved function of county government, we can only request the county government to come in and assist us in terms of disaster mitigation. The special program unit of the county government can also be of help.